itari muthingi wakio thiini wa muturire mundu wothe hari akinyite o hari ari ni ari muthingi wake ni ari hari amberirie na ithuĩ njuga ithuĩ ta Kristiano muthingi witu ni kiugo-ini kia Ngai no ni undu wa maundu maingi magathie muturire ogoka na maundu matiganite uka experience maundu ma muturire rimwe ni uranagwo hika no kaga kuririkana haria wamberirie but today we are going back to basics na tuko tugikinyitanira na muhunjia wa muthenya wa muthi Apostle Jane Gathuma nwa kuma kure mwena wa Kingdom Life Family Church nwe tukoraniria nake nigetha tukorwo tukimenya tugucoka hau atia na thikũ ici of course maundu ni macenjetie na nigetha uhote gwithomera kiugo we mwenyewe na witaukirwo because ni tuhetwo uhoti wa kuhota gwithomera na roho agatuteithia gutaukwo na gukihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kaingĩ twira ona rimwe ni tuhenekaga tondu rimwe ni turemaga gwithomera kiugo but anyway reke nginyie hau ririkana no waranirie na ithuĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa Facebook nigetha tuthie o wega no tukiambe tumenye Apostle hata ahana atia. Good morning. Morning to you. Uhoro waku ni mwega muno. Karibu sana. Asante looking sana. Good in gold. Niguo kuna uma kuhana atia kuria ndamwe ni kwega niguo ni turacokeria Ngai ngatho niguo yes gwenda kuhe mweke uyu kamera no muroranite nayo ri umageithie niguo tugithie na mbere ni ngwenda kugeithia muthikiriria wa Kameme rucini ni ndakena muno niguo tu join gwetha tukorwo twi hamwe nawe tugwatanire kiugo kia Ngai ni tukurathimwo twi hamwe niguo yes uima mwena uriku nyumite Nyeri no ndauma mwena wa Githiria Githiria ni Kiseria Githiria Kiseria right conference ko ya coaching riu ni ko ni kwa ndauma ndagitiga conference igithie na mbere nigetha ngiuke guku gikaro-ini giki no utungata gwituma niguo no kanitha imwe no riko kanitha Nyeri town ko ni kwa ndungataga andu anye ni trama riu tutiga awajaguza mulima toika hatu kimroraga wega muratumurika gutumurika gutumwega gutubacirire wega ni turetike maundu ni makwagira niguo right na tuna ndereti njega ya gucoka muthingi-ini otuguo ndauga gutiri mundu kana kindu gitari muthingi wakio rimwe mundu ni ariganagirwo ni wega tucoke ho niguo tungiehera muthingi-ini ri gutingiuka wega taru nyumba ino gweko ihana ri ungiuka rucio kore itari muthingi-ini ri ona no itikire kuingira ndungiingira na ni nyanya ikagwa ni muthingi weak tondu when foundation ya kindu itari strong kana itari na hinya kana itari firm mundu ucio kana biashara kana bururi ucio ni ukoragwo uri kindu twitaga shiki kindu kingienyeka kana kindu kingigwa kana kindu kingitharuka nikio kigo kiratwira thiini wa Thaburi 11 muhari wa 3 mithingi ingiinaina ri na yenyenyekeri andu aria thingu kana andu aria tigiri Ngai ri magwika atia magwika atia na riu turi mahinda-ini maria mithingi irenyenya kana ya family kana ya naku yothe iraikara ikinyenyaga koguo andu aria thingu kana andu aria metigirite Ngai ni makwenda meyuria atiriri tugwika atia nikio turaria iguru wa ndeto iyo iguru ria gucoka muthingi-ini wa kiugo kia Ngai yes na ndakira no iga tondu twi mahinda-ini ma information kana ma umenyo andu ni marethera information na kaingi information iria ikuore ni njogomu kana okuringana na mundu arameheana na mawoni make koguo hii andu aingi ni mekoretwo magi keyuria ciuria uria njui ri njui niki you know kiugo giki ndatwarirwo Sunday school na ngibundithio na ngirwo wikage no uri wakora there's an age unabera yuria ciuria niguo na ni kwagiriire kwiyuria ciuria tondu riri tungiaga kwiyuria ciuria ri no follow undu blindly na tiguo kwagiriire oguo ni kurumira na umenyo ni mundu ni arabatara umenyo fulani nikio kirikanio kirauga thiini wa Jeremiah 3:15 atiriri Ngai akauga ni ngamwethera ariithi a ng'ondu ciakwa ariithi mari murithagia no horo ria wama no tauku no menyo koguo ri andu mangia hena uhoro wa ma utauku no menyo koguo ungikorwo tai na muriithi urakurithia na maundu macio matatu ri ni ugukorwo uri thiini wa nduma fulani nikio andu marekora thiini wa maundu ma gutukanirwo mundu ndaramenya athie east kana athie west tondu ndai na mathiini wake
ndarĩ na gũtaũkĩrwo thĩinĩ wake na ndarĩ na ũmenyo thĩinĩ wake. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Hosea 4:6 atĩ andũ akwa rĩ moraga nĩki? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na to ũmenyo ordinary, ti intellectual knowledge, ni ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Andũ mangĩaga ũmenyo ũcio wa kiugo kĩa Ngai nĩ mehera mũthingi-inĩ ũcio na nĩ magũtuĩka andũ a gwĩka atĩa? A kũũra, magatuĩka andũ matarĩ na ũma thĩinĩ wao. Na nĩkĩo ndĩreyũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ kana andũ aitũ kana ithuothe rĩ tũngĩka atĩa tucoke mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai nigetha tutige kũũra? Nĩ tarũ ũngĩũka kũrĩa gwitũ hakuhĩ na mũrima rĩ, one arũme aitũ ũrĩa manyuire. Maranyua nĩkĩ? Kũrĩ ũmenyo fulani matarĩ naguo, kũrĩ ũtaũku fulani matarĩ naguo, kũrĩ ũma fulani matarĩ naguo. Koguo no nginya kũgĩe na arĩithi magwĩtĩkĩra kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wa ma. And you know funny enough, tarĩu wagweta ũhoro wa kĩndũ gĩta kũnyua rĩ, you know no tũcokie ũndũ ũcio kana kĩũria kĩu no tũgũcokerie na kĩhũthĩre worldly, kana nguge gũtirĩ mawĩra, kwĩna desperation, nĩ tũrahũrwo nĩ atumia. I'm just giving examples, you know, mĩciĩ nĩ mĩritũ, times are hard, but uria hi realize kũringana na mawoni makwa ri tũrire koragwo nyitanĩte. There's spiritual nĩ nyitanaga mũno na maũndũ what do you call it, not we are spiritual beings. We are spiritual being tukauga atĩrĩrĩ, in fact to divine ũndũ ũcio atĩrĩrĩ, I'm a spirit being, I live in a body and I have a soul. No that spirit being uria nĩ the real me, andũ aingĩ matiũĩ ũguo. Ta rĩu ingĩgwa hagwe na ndigũĩkua rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩ ũgũtigĩrwo mwĩrĩ haha. The real me nĩ ndathiĩ either kwa Ngai kana kwa ngoma depending on the choice I made. Koguo the real me uria ariwe spiritual no nginya acoke mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. But again kĩũria nĩ rĩrĩ, mũthingi ũcio nĩ warĩho in the first place? Well, tondu riu muthingi ungikorwo tari ho ri no no obatara kumomora nyumba ringi yothe, which is probably ko unlearn maundu maria oi gutigana na mangi nigetha wanjie afresh. Riu koguo nĩ kuga atĩrĩ no nĩ twĩna maundu maigana merĩ haha, kũrĩ arĩa marĩ mũthingi-inĩ makiehera na kũrĩ matarĩ makorwo mũthingi ũcio biũ. Tarĩu agĩkorwo waciarirwo mũciĩ ona kanitha mũtikiũĩ mũrango nĩ na kũrĩ. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩte ona makĩria gũkĩra ũrĩa warĩ mũthingi-inĩ akĩehera, tondũ ũrĩa warĩ mũthingi-inĩ akĩehera rĩ ena kaũndũ kanini oĩ gũcoka gwake na ihenya, gũcoka gwake nĩ na ihenya gũkĩra ũrĩa ũtoĩ kĩ kana kĩ. Ucio nĩ hena wĩra ũrabatara kũrutwo mũnene. Ũrĩ wona nyũmba iria itharagio na gũkũ nĩ tondũ wa gũkorwo na mĩthingi mĩũru, ciatharũrũka mona kinya rĩmwe kaigua ruo ona hathara. Nĩkĩo mũthingi hingo ciothe nĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ, kana nĩ biacara, kana nĩ family, kana atĩa. Mũthingi nĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ngũkũhe example ĩrĩ thĩinĩ wa Matthew 7 kuma mũhari wa 24 kinya wa 27. Ndio kana tũgũthoma Matthew 7? Yes, we can. Nĩ mĩhari ĩtatũ. Matthew 7. Matthew 7 mũhari wa 24 kinya wa 27. 24 ndamuona. Nĩwamona? Tareke tũthome tũigue 7:24. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo cia ici ciakwa na agaciathĩkĩra ahana ta mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake na mũthingi wa ihiga. Rĩrĩa mbura yoirire na njũĩ ikĩiyũra, ruo rũkĩhurutana nacio ikĩhũra nyũmba ĩyo no ndĩagũire nĩ ũndũ mũthingi wayo wakĩtwo na ihiga. Ĩyo ĩngĩ kaiga 26. No mũndũ wothe ũiguaga ciugo ici ciakwa na ndaciathĩkĩre ahana ta mũndũ mũkĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake mũthanga igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa mbura yoirire na njũĩ ikĩiyũra na ruo rũhuho rũkĩhurutana nacio ikĩhũra nyũmba ĩyo na hinya nayo ikĩgwa na kuo kũgwa kwayo kai kwarĩ kũnene na mũrurumo mũnene. Rĩu twĩna andũ aigana haha? Twĩna andũ erĩ nĩ maraigua kiugo, na ũmwe aretwo mũũgĩ, ũngĩ agetwo mũkĩgu, ũrĩa ũngĩ mũkĩgu. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, ũyũ mũũgĩ rĩ aiguire ciugo cia kanua ka Mwathani na agĩka ũrĩa ciugo icio irauga, atĩ mũndũ ũcio ahana ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthingi wa ihiga.
no nake ũyũ ũngĩ rĩ ũkũigua ciugo cia kanua ka Ngai rĩ na ndeke ũrĩa araigua rĩ kana ndarutithie kiugo wĩra rĩ ahana mũndũ wakire nyũmba yake mũthingi-inĩ wa mũthanga. Andũ aya erĩ tukona there is a common thing. O erĩ mũndũ arakorwo nĩ huhũkanio njũĩ ikamũihũrĩrĩra agakorwo nĩ kĩũndũ kĩritũ. Ũrĩa wakĩte nyũmba yake mũthingi-inĩ wa ihiga rĩ tũkerwo akorwo nĩ kĩũndũ kĩu kĩritũ rĩ we nyũmba yake ndĩagũire nĩ gwĩtiria nĩetiririe. No nake ũyũ ũretwo mũritu rĩ nĩ tondũ ndarutire wĩra mũthingi-inĩ rĩ aigĩrĩire nyũmba yake mũthanga-inĩ rĩ. Tarora andũ acio erĩ rĩ ma subject into the same circumstances. Gũtirĩ mũndũ wagĩa na an extra trial magĩa na magerio the same. No ũyũ nĩ tondũ nyũmba yake ndĩ na mũthingi rĩ kwa atĩ kaĩ mũrurumo ũrĩa nyũmba ĩyo yagũire naguo nĩ mũrurumo mũnene. Kĩrĩa ona kĩndũ kĩngĩ common nĩ atĩ erĩ nĩ maraigua mũgambo wa Ngai. No he ũratheka ũcio rĩu nĩwe nyũmba yake mũthingi-inĩ wa ihiga. Ũyũ ũngĩ nake rĩ kũigua nĩ araigua no gwatheka ndaratheka ndarĩ na ũhoro ũkarigwo hanyiti haciki nĩkĩ. No kũigua is hearing. Kũigua nĩ araigua gwatheka no gwatheka out of question. Hau nĩho tũracora raini. Na rĩu no ũraga gwatheka aretwo nĩ mũndũ wĩna ũrimũ nĩ mũkĩgu. So basically kwaga gwatheka it's nĩ gũkĩga na nĩ ũrimũ wa aina fulani. Na no Jesu nĩ atukanĩtie kauga atĩ ndukanete mũndũ mũkĩgu. Koguo kiugo gũkĩga rĩ kĩrĩ ũritũ mũingĩ mũno. No nuona kũigua na kwaga gwathĩka nĩ gũkĩga. Rĩu na generation ĩrĩa twĩna ũmũthĩ rĩ twĩna different generation. No rĩu o generation nĩ kũrabatara andũ maigue ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩigua na mathĩke. Otherwise waigua na ndũrathĩka rĩ ũre list-inĩ ya irimũ kana andũ arĩa akĩgu. Na wĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno tondũ rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩgagĩũka of any form nĩ ũkaharagana. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ andũ magĩa na tũmaũndũ tũnini tũritũ rĩ maraharagana ũru mũno. Ũkarigwa atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aharagana atĩa mũndũ ũyũ rĩ agwa atĩa kaĩ athira atĩa. Rĩu rĩ onokoria athira atĩa ta mũndũ mũkĩgu. Ũguo nĩguo Daudi oririe mũndũ wetagwo Abner oragwo nĩ mũndũ wetagwo Job. Oririe Abner waku atĩa ta kĩrimũ waku atĩa ta mũndũ mũkĩgu. Nĩ kuohwo kuohetwo moko nĩ kuohwo kuohetwo magũrũ nduma no ndũngĩkire. Koguo kũrĩ ũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ndakaharagane ta kĩrimũ na ndakaharagane ta mũndũ mũkĩgu. Tondũ to nginya atĩ magerio moka kana maũndũ maritũ moka kana ihuhũkanio cioka igatũnina ikuhote. Na the thing is no irioka. That's another thing. Mũtũrĩre tũratũra moritũ ũrĩ mũhuro-inĩ warĩ mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩmenyete mũtũrĩre no ũkuonie rũkũngũ moritũ nĩ wewe ũkarigwo wahanaga atĩa. No niĩ wa blue wa yellow kana wa green. I know. Koguo ihuhũkanio nĩ ciũkaga. We are not exempted. Gũtirĩ mũndũ above ihuhũkanio. Kana nĩ president kana nĩ mũndũ wa kawaida. No hoyaga mũkarie na Jehova kwa Jasiru mamũkuhĩrĩirie mũno. Nĩyo mane mũtĩ ũrĩa wĩna matunda maingĩ noguo no itigagia mahiga aya angĩ kidogo moranĩtwo na mwathani kidogo acio mũtũrĩre wao kidogo nĩmemagio mũno torĩa ũrĩ harĩa front line. Nĩ wĩ front line waumĩra na nĩ ũroneka ona gũtũtikĩragwo atĩ mũtĩ ũtarĩ na matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ na nũgũ. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩndũ rĩ ihuhũkanio no nginya mbara nĩ irĩkoragwo kuo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ no nginya mũndũ aharagane ũguo ta mũndũ mũkĩgu. To nginya mũndũ aharagane. Angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai rĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 11 mũhari wa 32 atĩ andũ arĩa moĩ Ngai wao nĩ marĩgĩaga na hinya na mageka maũndũ manene. Exploits. Yes, they do exploits. Yes. Nĩ maũndũ manene na makũmakania. And the thing is ti maũndũ manini. Exploits nĩ maũndũ makoragwo me kuguo na nikio na okay fine tukiario kaithũ nĩ kuonekaga ta kũmenyana na Ngai rĩ tarĩ it's boring. Theory one it doesn't look cool. Ti ũndũ wonekaga ona no nĩkĩ nĩ andũ kwaga ũtaũku. Ũngĩndora ũguo rĩ don't I look cool man.
kuwa muno anyway ni tondu riri to nginya Christianity ikoro e boring andu ria meciragia kiuria ni atiriri umenyanite na kiugo nginyaha urikirite thiini wa kiugo nginyaha oe Ngai nginyaha muyaini atia tondu gukorwo wi mundu wa Ngai ti outright guarantee ati wi mwana wa Ngai. True. Yes. Okay. Ithuothe turi a Ngai no ti ithuothe ciana ciake cia Ngai. Koguo riu nuwona haha tuona atiriri ati andu aya eri maraigua mundu umwe Ngai no eri ni different tofauti ni andu tofauti. Koguo gukorwo ukiitania na Ngai ri ti kuga wina legal right kana entitlement kuri Ngai ucio. That is a major difference. Tareke ngwire undu umwe kiugo kia Ngai kiratwira atiriri thiini wa Johana 1 ati kiambiriria-ini ri kwari kiugo kiari Ngai na kiugo ni Ngai. Yes. Koguo kiambiriria giothe no nginya gikorwo na kiugo na kiugo kiu ni Ngai na gikoragwo na Ngai. Biashara yaku ungimiiga itari na muthingi wa kiugo ri muthenya uria economic shake-ups igoka no ikaharagana gakorwo ni kihiko ka ni kanitha ka ni wira ka ni githomo no nginya mundu ecokie muthingi-ini wa kiugo kia Ngai intentionally and deliberately. Shigondito to fatara guikara thi tucirare wega tondu intention ni undu urabanga guika no waikara thi na mukagia na kahinda kau ukamubangira tore bangaga date preparing for my date with Jehovah. Tari ure, let me tell you, nigetha ndimarikanie kaundu TikTok ni ko na maundu maingi muno, but funny enough mia ndirona mweno very positive wa kindu gigwitwo mutambo ucio ukona hena ndu marona lifestyle ya ni arabanga nginya hena prayer corner hena gakusho nikega gathaka mahoya ni wandikite na very beautiful ikoneka gikindu uri tari uri banga iroto ciaku and dreams and goals kaiga ino drate arisha haria turicemanagia na Ngai date with my God kindu hega kamugeka gakona. You have to be very intentional tondu ngiaga intentions nduri na direction. Ogiaga intentions do na focus. Ogiaga intentions do na agenda. Ogiaga intentions we mundu fogothari, we mundu mutukanirio ro uguo. Na Christianity reti wana. Christianity ti urimu. Christianity ti kuiya meciria ma mundu. Gukorwo we wa Ngai ri ni wagekuirwo meciria. Ni gukorwo we igwite. No nginyo korwo we igwite. Tondu nake Ngai ti muritu. Apaya. Nuri ungirora thino yothe tuikaraga ri. It has been artistically made. I usually say God is a very creative God. Ona harurera gaira. By the way, umse ni wa nguvu wewe. Na ako sawa sawa. Ako sawa. No ne mundu si obaga irima maundu mariki ona ithu enyewe tari ungiturora tutihanaire nawe. Tutihanaire. You know koguo Ngai ni artistic, he is creative na ari na agenda. Koguo tutinge present Ngai ta mundu mutukanire kana mundu mukigu. Na ni wa mutaratara na mubango. Jowe iria athondekire kuma creation ri no ira flow tondu ni acigireire muthingi-ini wa kiugo giake ire maititha magaigathie na haria tondu ciaigireirwo thini wa muthingi wa kiugo kia Ngai. Na Hebrews chapter 1 igatwira atiriri ati maundu mothe maikaraga mahondete together iguru ria kiugo kia Ngai ucio. Koguo ona njoi ni irathikira kiugo kiriku, mitito ni irathikira kiugo kiriku, irima ni irathikira kiugo kiriku. Riu ithuiri tungikiaga gucoka muthingi-ini wa kiugo kiu niki twiya. Twari horo wa gucoka muthingi-ini wa kiugo kia Ngai rucini rwa muthe na ikono anyitania na ithu tothomete ciugo nyingi no twihare thini wa Mathayo 7 kuma 24 all the way to 26 na nikira tho tuguthie na mbere kuguo ndukae guthie haraya na ngumenyithia ati no wihotanire shekeri hari ni wa *317# wikire between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ucagure gatagati ka box number 1 all the way to box number 5. Every box wa thura ina besha iria ungihota gukorwo kihotanira kuguo geria
munyaka waku, you never know kana no gukorwo wi muhotani witu either wa gatatu kana wa kana otugigithiaga na mbere na tugithiaga na mbere andu megwitwo Dhahabu Lands Limited ni marakuhe kindu gigwitwo mweke wa gukorwo ukisherehekea na dhahabu no wihotanire Probox wihotanire Fielder kana wihotanire Mazda Demio basically icio ciothe ni ngari no gukorwo ukihotanira imwe yacio ucoke uri okuingira kihitahitano-ini giki ni atiriri wari habroti yaku no wekira ciringi 10,000 ni uraheo 1 ticket ukaingira draw uguo ni kuga ati we urathie na mbere kuriha ungiriga 10,000 mbeca iria wariha 10,000 iyo ni ticket imwe na we uraremerirwo ni kuriha ungicoka rurumure kuriha gwaku o wekira ciringi 10,000 wariha ri ukahota gukorwo ukiingira thiini wa draw ino na we ungienda kugura broti nawe no ingire thiini wa draw ino oro riu kugugeria ukorwo ukiriha mugunda waku kana ukianjiriria marihi maku o ri urariha mbeca nyingi no guraheo ticket nyingi ndeto ndiga ni ati ndeto ino irathie kana sherehekea na dhahabu ni all the way up to 30th November mwaka uyu kuguo hena kanya ga guikara ukigeragia kana ukirihaga nigetha wongerera mieke yaku na mwago uyu no ukorwo nginya ugukorwo ugithie holiday na mwendwa waku na ni guthie kure mwena Masai Mara kana muthie Diani mugethambirira macumbi na o muthenya ni kuri na iheo mwaki kana airtime kana shopping vouchers ni undu wohoro makiria araniria na ukugerera 0707 177 177 0707 177 177 nikio gietereire ndwaranirie nao muthenya wa muthi wike mituki wigwatire ngari yaku na iheo inge mama iragiukana kindu gigwitwo sherehekea na dhahabu o tugigithiaga na mbere turari horo wa gucoka muthingi o mundu ni ari muthingi wake na uria wikiugo kiagena ntuna fata wa muthingi tondu muthingi wi fata muno makiria undu-ini wothe uri ureka by the way aria makaga manyumba maigaga ona ka for spend a lot of time muthingi-ini tondu maundu mangi mothe nyumba yo yehanda ukotoro miririire forever niguo na tari ha twanjiriirie kiugo-ini ri ya he mathayo ri guonaga atiriri guthikiriria na gwathika na gwaka muthingi mwega it's for your own good tie ndu wa ngai ngai hau ngai ragunika ni wewe mwenyewe ni urateithika thietha ruhuo ruoka ri we ndukenyenya ni ugatigwo wikite atia wihandite riu kira kiratuma andu mage gutigwo mehandite tondu matina muthingi ucio ki murumu tareke guhe example igi o kiugo-ini kiu kia ngai thiini wa Matthew 4 turona Jesu akigerio ni shaitani ni arikia kwihinga thiku 70 ina kwihinga na mundu arikitie kwi magerio yi abakoragwo gwetereire urandara akirikirie kuja riu ngikoro urehingire na hindi urehinga ndunaka kiugo kia ngai thiini waku tondu to kwihima irio iyo ni dieting kana hunger strike fasting no nginya twarane na kiugo na riria wihingite ri andu aingi mekagirira kuhoya muno na kuhoya tikuru no ni wega ku balance with the word ugakorwo time ni urahuthira between the word na mahoya ni urahoya na ni urathoma kiugo na kiugo kiu ni urataukirwo nigetha ukorwo na guthoma na gutaukirwo tondu ni twerwo ha ni kuigua na gwathika ndungiathikira undu utara understand ku understanding ni very key. Wow, understanding is very key. But twe haure because I think no itoda kwari kuri majority re ni tukwamaga hau ona ndingi wate ndie ndana kwa ru mwana ni hata urenda kuga riu kwa understand wa mwana ndeuga re we bitauragira kivyako so roho ni tuteithagia how mundu renda kumenya gutaukwo kiugo ri ateithikaga atia gutaukwo my dear kiu ni kiuria kiega how do you understand uria ngai arenda kuga good that's a very nice question you have touched a nerve in me ungitaukirwo ni kiugo atia kiugo giki turero kiandikirwo kuhitukira inspiration ya roho mutheru ni ndi mwandiki wa mafuku okay, you right niguo nandikite mafuku maingi fio riu ungiaga gutaukirwo ni ibuku nyandikite ri
wena right ya kunjuria wamaanishaga haha okay. Riu akorwo Roho Mutheru niwe autha wa kiugo ri no nginya tukorwo na ngwataniro nake. Roho Mutheru etagwo revealer of all mysteries. Niegukuguriria nikio turero thini wa Korintho wa mbere 2 muhari wa 9 ati kuri maundu tutari twaigua kuri maundu tutari twataukirwo na tutari twamenya na matire maigira ngoro-ini citu maria Ngai ahaririirie aria mamwendete. No tugacoka tukeo muhari wa 10 atiriri but maundu maya ri Ngai ni atuguragiria kuhitukira Roho wake Mutheru uria uthuthuragia maundu mothe kinya maundu maria marikiru ma Ngai akareka tumenye agatutaurira. Roho ni athuthuragia, chief investigator. Oh yes. He searches. Kogwo asachaga maundu mothe nekauga atiri yes, even the deep things of God. Kogwo Ngai ni ariki maundu marikiru makuwe, Ngai ni ari maundu marikiru ma family, Ngai ni ari maundu marikiru ma biashara, Ngai ni ari maundu marikiru ma fururi, Ngai ni ari maundu marikiru ma government. No maundu macio cannot be handed over to you on a silver plate. No nginyo methe. Of course kendo keriku no nginyo kienje. Na nduguthinika ungikorwo wina ngwataniro na Roho Mutheru. Nikio turero thini wa Jeremiah 33 muhari wa 3 atiriri jitai ngairai nindi mwiraga maundu marikiru na methiri-ine muno mutoi. Kogwo ni wega o mundu wothe amenye kuri maundu marikiru na mathiri tutoi kinya iguru ritu. No ni tuhetwo Roho Mutheru wa Ngai atuguragirie maundu maya. Tukacoka tukerwo thini wa Aroma 8 muhari wa 26 na 27 ati ithuiri tutiui kuhoya uria twagiriire ni gukorwo tukihoya tondu Roho Mutheru niwe uturutaga kuhoya na agaturirira na kiriro kirikiru gukira ciugo tondu niwe uthaithanagirira andu a Ngai kuringana na wendi wa Ngai. Kogwo no Roho ni amenyaga wendi wa Ngai iguru ria maundu maku mothe. Tondu no nginya murute wira Ngai Roho nawe lazima mkue pamoja. Jugaga atiriri Roho Mutheru ni dual citizen. Ena access ya fururi waku we na kwa Ngai aikaraga matu-ini na ari guku thi. Kogwo ri eiguru na ari guku tondu Jesu atwirire atiriri ni ndathie ndamutigira no dinamutiga iwiki dinamutiga taketa orphans ta ciana cia ngoria akauga atiriri ni ndamutigira muteithia na niwe Roho Mutheru. Na Jesu akiuga atiriri ni kava nie thie nigetha muteithia okay. Tondu okari ni ari murutaga maundu mothe okari ni ari mumagiriria okari ni ari mwikiraga hinya oka ni ari oyaga maundu maria mari ma Ngai akareka mumenye akoya maundu maria mari makwa na akareka mumenye na akareka mwimenye inyue na mumenye maundu mbere ya mahingite. Kogwo kiugo gikiri ndungigitaukirwo minus Roho Mutheru. No nginya ukorwo involve Roho Mutheru maundu-ini mariku nikio Jesu agerio ri tondu ni yuritio na Roho. Yes nitocoka ruhe band ngorigetwo niko tuma nigetha tuke hau twacoka muthingi-ini. Yes Jesu agerio ri tondu agithie kuhinga mathiite na Roho Mutheru ni Roho Mutheru wa mutwarire tondu mathiite nake ri riu agerio ri ni ahotire guteithio ni Roho ri akuga erire Saitani atiri Saitani amwira tondu kiri muhutu ri ndukioya mahiga maya umatwe mugate. Jesu augire atiriri to mugate wiki ungituria mundu muoyo no ni kuri kiugo kiumanite na kanua ka Ngai kingituria mundu ki muoyo. Now juge na githungu man shall not live by bread alone but by every word that comes from the mouth of God. Kogwo kiugo kiu kirauma kanua-ini ka Ngai ri tamenya ni makiria ya mugate. Kiugo kiu kirauma kanua-ini ka Ngai ri ki muoyo na ni irio. Tari ungihe opportunity unjire atiriri describe kiugo kia Ngai niki wa mbere ngiamba kuga atiriri kiugo kia Ngai ni mugate.
tondu Jesu etire thiini wa Johana 6:35 bread of I'm the bread of life. Etire mugate koguo kiugo kia Ngai niki ni mugate na no njuke njuge ati namba 2 kiugo kia Ngai ni utheri tondu thiini wa Psalms 119 muhari wa 11 irauga atiriri ati kiugo giaku ri ni utheri wa njira yakwa na ni tawa wake wa maguru makwa koguo kiugo kia Ngai ni utheri no igwa kiuma mugate na riu ni utheri koguo utari na kiugo wi nduma-ini ona riu tungihorerio guku tuikare nduma-ini niki tungiona ona tutingioneka ni ati ungika uri nduma-ini baithe mundu nduma-ini ndonaga na ndonekaga Thonu riri no ta we faro gitwarithia ngari ri uhoretie matawa ri mundu roka ndarakuona na we ni ukwina mairia ndurona koguo nikio tukona accidents koguo accidents cia muturire ri ihanikaga ni andu mari nduma-ini we nduma-ini ungi accomplish ki gutiri ona kono biacara ri nduma-ini ungi accomplish ki ungika profit atia ona korwo no wira waku ri uri nduma-ini ri ungi accomplish ki koguo riria mundu areherera kiugo kana ka neglect kiugo uri nduma-ini you are completely in the dark na riu rirona maundu maritu bururi-ini uyu witu ri andu ni mehereire kiugo mari nduma-ini. But also kejuge ni wira you have to be very intentional. Aha. Okay, dikuga ni wira tondu taru tuturaga thimu-ini which is you know because it's fun yes. You know yes. But no nginya ukorwo put in the work. Yes. Guthoma kiugo ti kuhuthu guo ye umayete lekio tugire maundu maya intentional and deliberate no nginya Joshua erirwo ni Ngai atiriri my servant Moses is dead ni akua ukira we ni we kuringia andu aya mwena uria Joshua make Joshua ri ni kumenya atamenyaga Moses ni akuire ni oi akirira Ngai ne news aramuhe asa ti break aragicoka kumwira ati my servant is dead niki nigetha ndunirwo ni reality nigetha reality muhiti we wika no itoremagwo ni guthoma kiugo niki tutie turandunirwo ni reality ya muturire uyu tukoragwo thiini wa ungiaga kundunirwo ni reality uikaga kama umesuba you become a zubi in life koguo no nginya undunirwo ni reality na nikio kaige tuonaga riria mundu hihi akinya ira twitaga rock bottom kana ihinda-ini iritu akamba ekehererwo ni maundu maria mangi mothe angiciria no mamuteithie agicoka mundu ucio no ria matengeraga kwa Ngai magietha tungatiri mamahoere na marugame nao okay aria mathiaga kwi atungatirie but also individually ni wethaga you look for God yeah no nginya ukinya handu kiga mwathani riu ri no we no nginya uinainio nigetha coke kwa Ngai kidogo rimwe mwathani ona ni ekaga uguo tondu oraga ingĩaga kũinainio ũrĩa ri ndagacoka gũkũ ũrĩa no nginya yamendu Ngai nĩ atũĩ Ngai nĩ atũĩ no gũthukataga thonda atũmbire ndarigĩtwo mũno ũrĩa ngĩthiĩ ũguo athiĩte ũrĩa nĩ arabatara kũhũndũrwo ũrĩa coka na gũkũ kĩhuma rũcinĩ ta mũthigari wa traffic sokegeo ukawikirete mwendo uyu nikio Ngai eraga Joshua we ukira uyu ni akua tiga gutindokirira tondu no nginya we no gwicire Joshua nake ni amakite tondu ariri tondu he handu hatwira uria wira uria Musa arutite ri iratu ciake ciari nene muno Joshua kwa I think he was scared maybe he was scared kana kimun unnecessarily akiriganirwo kana agiciria muthigi wa haragana umenye Musa nwe akua tie Israeli makua na kiroto kia Jehova gitiaku aronginya mathie kana na Ngai ario matui na atwe Ngai na no nginya hingie kiugo giake na Musa ni tondu kona ndukaingira no ndu ona ndu mamurakaririe no aya mamutumire ndakona andu nao no matume urwo ni kirigiriro ni wega kwimenyerera riu Ngai akira Joshua atiriri undu wa mbere ndukareke kiugo giki giakwa kiume kanua-ini gaku koguo no nginya waragie kiugo kindu utari nakio thiini waku ni ukiaria no uhe andu kindu utari uheaga mundu kindu wina kio ungikorwo nduriri ukuheana akorwo nduri mbeca ukuhe andu mbeca urutite ku akorwo nduri ugiri ukuhe andu ugi urutite ku akorwo nduri na kiugo ri ukuhe andu kiugo urutite ku akorwo nduri no menyo ri ukuhe andu menyo urutite naku kiria wina kio nikio heanaga akorwo yuro ni urimu ucio niguo kuheana uri heanaga urimu akorwo uihuire uturika
ucio niguo riheanaga akorwo ihuire okora magigi na at one point or another no uriturika tondu kiu nikio gikuihuriire garbage in garbage out kiria wi ihuritie nakio kiu nikio riheanaga iyo ni kiwi tukatwambe tu digest kiu twambe tuikiri wow twari horo wa gucoka muthingi-ini wa kiugo kia Ngai na twari maundu maingi no hau twikiria naho ni Ngai akira mundu gwitwo Joshua ciugo ciakwa itikaneme kanua-ini gaku na nikiuria gitu we niki wina kio thiini tondu kiria wina kio nikio gukorwo ugikiheana twambe tuikirie nitugucokereria tunjona mundu gwitwo Reverend tubangire maundu mega muno makiria na ndirikana ungicokeria no guheana muhotani Shekeri hari thini wa *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura between box number 1 to box number 5 ugacoka ukihotanira mbeca icio ihau thiini wehotanira no gukorwo muhotani witu itha wa gatatu kana wa kana tugicokereria ni ngukorwo ngimunengeria mbeca icio ndukae guthii haraya turacokereria na ndereti na tuthina mbere na kurika ndukae guthii haraya.